Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Mwiroreri wa Kameme TV umuthi ni muthenya wa Jumamothi na ni ciada thaa igĩrĩ cia ũtukũ rĩa tũnyitanagĩra hamwe nawe tabarĩra-inĩ itũ ĩrĩa tũkoragwo tũgĩaka mĩciĩ, ĩrĩa tũkoragwo tũkĩaria maũndũ marĩa matũhutagia mĩciĩ-inĩ, ũrĩa tũngĩcenjia na ũrĩa tũngĩikara nĩgetha maũndũ magĩrĩre o ta ũrĩa kũbatiĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ngehoka nĩ ũkoretwo wĩ thayũ, ngehoka Jumamothi yaku ona kana kiumia gĩaku nĩ kĩrainĩkĩrĩra o wega, na tũgagũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtua itua rĩa kwĩroragĩra Kameme TV. Na kũnyita ũgeni thĩinĩ wa Kĩengei Live mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩnyia hwaĩ nĩguo tũkoragwo na Pastor Jane na Pastor Julius arĩa matũteithagia gũcokia ciũria iria tũgũmeire kana itũgũmeire hinya na ciũria iria tũikarĩire meciria-inĩ ũrĩa tũngĩaka mĩciĩ. Tũrĩkanagĩra na tũkauga mũciĩ nĩguo umaga thayũ, mũciĩ nĩguo umaga gĩkeno, mũciĩ nĩkuo kumaga bũrũri, no ũtangĩona thayũ gwaku ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũngĩwona na nja. Tũkoragwo tũkĩũrĩmĩra, tũkarĩmĩra meciria, tũkarĩmĩra wendo, tũkarĩmĩra maũndũ marĩa matũkoniĩ na makĩria ona nĩ twaragia ũrĩa bamĩrĩ citũ cingĩikara ciĩiguĩte ona kĩmbeca nĩgetha thayũ witũ tũgerie kũcokanĩrĩria, tondũ maũndũ mothe marĩa mahapenaga thĩinĩ wa mũciĩ mothe makoragwo mohanĩtio nĩ wendo. Ngetwo mũthee Kĩengei na nĩ ngwenda na gĩtĩo kũnyita ũgeni mũno, nĩ tũkoretwo tũkĩamũkĩra ciũria nyingĩ. Ũririkane ciũria iria tũcokagia mũthenya wa ũmũthĩ ciothe ũkoragwo citũmĩte na ũkandĩka email-inĩ ya kiengei@gmail.com ona SMS-inĩ ĩyo ũrona ya Kameme TV. No ngĩandĩka kĩũria nĩ gĩkinyaga gũkũ, ona ũngĩthiĩ Facebook wandĩke page-inĩ ya Kĩengei Live kĩũria gĩaku nĩ gĩgũtũkinyĩra gũkũ na nĩ tũgũgĩcokia ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũkenete mũno rĩrĩa twamũkĩrĩte message cia andũ makĩandĩka maũndũ makoniĩ gũteithĩka, maũndũ makoniĩ gũcenjia mĩciĩ, ona maũndũ makoniĩ kwagĩrithia mĩciĩ itũ. Rĩu gagĩkũnyita ũgeni nĩ twĩranaga hũrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ, rĩu ũgakĩmwĩra kũrĩa guothe Mũgĩkũyũ arĩ, Kĩrĩnyaga, Kĩrĩmbirũ-irwo na mũtambũrũko wa Nyandarũa, tabarĩra itũ rĩu ĩmeng'oa nanga. Na nĩ ngwenda na gĩtĩo kĩnene mũno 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 rĩu mũndeithie inyuĩ mwĩ mũciĩ nĩgetha ndehe pastors arĩa makoragwo hamwe na ithuĩ na arĩa makoretwo marĩ ũteithio mũnene mũno kũrĩ andũ, kũrĩ bamĩrĩ ona kũrĩ meciria ma mbeũ njĩthĩ iria ciratua itua rĩa kũjoin marriage institution. Tondũ twarĩkanĩire gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩhiko kĩngĩrĩmĩrwo wega, kĩheo gĩtĩo na andũ maikaranie na thayũ. Rĩu ndeithia na gĩtĩo nĩgetha ndehe my pastors, Pastor Jane and Pastor Julius. Pastor Jane, how are you, Pastor Jane? My brother, Pastor Julius. You're very smart. Karibu sana. Mukoretwo atia andu akwa? Thayo. Nĩ inyuĩ mũrĩ andũ akwa? Na ingĩ moga haha no menye andũ akwa nĩ magana nĩ mora. How have you been? We have been fine. Na tugakĩra Ngai thengio nĩ gũkĩhingũrwo makanitha. Na tugagĩcokia ngatho nĩ kuona atĩ bũrũri witũ no ũrarũgama. Na makĩria ũguo kũigua riboti atĩ mĩciĩ ĩno ĩrarũgama, mĩciĩ ĩno ĩrehanda, tugakĩra Ngai thengio. Pastor Julius. Yes sir. Umekuwa namna gani? Ndĩkuo mũno. Ngai nĩ njigĩte wega. Na akahe thayũ mũingĩ. Ministry nĩ njega. Nĩ njega biũ. Nĩ ndĩrakuona ũkĩhunjia o mũthenya mĩtandaoni. Yes. No nĩ ngwenda mambe mũgai nĩgetha mwĩroreri akĩmenye twĩ hamwe na mũkĩnyite mwĩroreri ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, nĩ tondũ mwĩroreri nĩwe kĩga kĩnene kana party nene ya tabarĩra ĩno ya gwaka mĩciĩ na ya kũnyihia hwaĩ thĩinĩ wa Kĩengei Live. Pastor Jane ndũkĩnyite mwĩroreri witũ ũgeni. Mwĩroreri witũ ndakũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ngacokia ngatho tondũ nĩ wonire gwatanĩra na ithuĩ o kiugo kĩmwe kana igĩrĩ, na njĩtĩkĩtie atĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũgĩthira ngoro yaku ĩgũkorwo yakĩtwo makĩria hau ĩrĩ. Pastor Julius. Yes, ngaiga nĩ wega mũno na ngakena nĩ ũndũ wa show ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, na njĩtĩkĩtie atĩ we wĩ mwĩroreri nĩ ũgũteithĩka mũno nĩ gwaka mũciĩ waku ona kana kwĩharĩrĩria
gwaka muciĩ waku. Ngai akũrathime. Na mwiroreri wa Kameme TV ciumia ta igĩrĩ ũguo tũkoretwo haha kana Jumamothi igĩrĩ tũkoretwo haha tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa emotional investment kana ũrĩa mũndũ angĩigithia wendo ũtarenyenyeka thĩinĩ wa ngoro ya mwendwa wake, thĩinĩ wa ngoro ya ciana ciake, na nĩgetha twake mũthingi mũrũmu wa kĩhiko. No Pastor Julius, rĩu nĩ ndĩronire nĩ ũrakinyire F. The F's, the don't what? F's. Ujitaka the don't what? The don'ts. The don'ts. 4 F's you don't want to do in your marriage. Yes. Tatu tarĩrie tondũ rĩu tũkinyĩte F. Tũmanĩria nawe Tũthiĩte ũguo. Ngakiuga atĩrĩrĩ, ngũgweta igĩrĩ. Njuge ya mbere nĩ atĩrĩrĩ, do not fail your partner. Ngakiuga atĩ nĩ wega mũno kũiga kiugo gĩaku. Yes. Werera mwendwa waku gwĩka kaũndũ. Make sure nĩ wahingia kaũndũ kau. Yes. Ũndũ wa kerĩ, do not frustrate your partner. He maũndũ ma frustrate mwendwa waku. No korwo nĩ arenda gũkũnyita guoko, no korwo nĩ arenda mũthiĩ nake handũ, ũkagũtha. Nawe ũkarega. Kana gũkinyũkia makinya mana ma gĩcagi. Metagwo makinya mana ma gĩcagi. Wĩ mbere thutha makinya mana. Nĩguo. Ũigua njeterera mariu nĩkĩ. So don't fail. Don't fail. Don't frustrate. Don't frustrate. Na macio mangĩ no ona ngithie YouTube kũrĩa Silent Matters rĩ. Yes. Nĩ egũcikora kũu. Pastor Jane ndũkĩigua wĩna ngoro ndungu mũno ya wendo nĩ mũthuri ũcio. Angĩkorwo nĩ atungĩra mwĩroreri nginya F rĩ. Wendo wĩkinyĩtio kiu. Niĩ reke njuge o ũguo igua akiuga no guo ikaige. Niĩ ngwĩciria nĩ njĩra Ngai thengio, no ningĩ akiuga handũ hanene ndakĩrutire twĩgakinya hau. Yes. Na nĩ ingiuga niĩ ndakinyĩirio Zedi, nginyagĩrio Zedi nganjio ĩngĩ. Na nĩkĩo ndĩmwĩtaga gũkũ na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũguo mwĩtĩkagĩra gũka gũkũ nĩgetha mũteithie mwĩroreri na makĩria mũteithie andũ ta ithuĩ ethĩ na arĩa angĩ maroka mokĩte nĩgetha tũhote gwaka institution ĩno itũ ya kĩhiko, because it's a very nice institution ĩngĩmenyererwo. Na nĩtũkoretwo Pastor Jane tũgĩka maũndũ maingĩ na tũkĩaria na tũkoretwo tũkĩigithia wendo thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩyo tũretaga emotional investment. Na mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri nĩtũgũkorwo tũgĩcenjia o hanini nĩ tondũ o kĩndũ kĩega kĩrĩa kĩraigithio nĩ harĩ negative yakĩo na positive yakĩo. Na ũmũthĩ tũkwenda kũrora kĩndũ gĩtagwo conflict. Tũramĩtĩte atĩa? Conflict. Emotional conflict. Tũramĩtire emotional conflict. Wendo ũyũ nĩ mane tũraigithia. No harĩ thimbu ĩrĩa ĩgũthaga ũndũ ũyũ tũraigithia. Harĩ o thimbu ĩrĩa mwaigithia wendo wega. Harĩ o kaũndũ kariuma na kũu gũgĩkamĩringe. Na emotional conflict, maũndũ maya nĩ kuma communication, ũkinyĩria handling maũndũ maya kana kũmanyitĩrĩra. Na maũndũ macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora Pastor Jane na Pastor Julius. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ thĩinĩ wa mũhingo kana lockdown, nĩ ũronire makĩria ma family 10 ikĩũragana. Iyo nĩyo twĩtaga conflict. Mũgakinya handũ mũkaga kũ-agree on issues, mũkarĩkĩrĩria kũrutana muoyo. Na Pastor Julius, nĩ kũrikana mũthenya ũmwe nĩ twaririe haha tũkĩũrania atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩngĩcũngĩrĩra mũndũ mwendaine, mũndũ mwanagĩa ciana na mũgaikarania, woe kahiũ gaku ũmũthece mũmero wake. Kenjuge atĩrĩrĩ, nĩma nĩ ihoru inene mũno kuona mũndũ akĩũraga mũndũ ũrĩa endete. Yes. Na he maũndũ makoragwo makinyĩtie mũndũ ũcio hau. Na kĩndũ kĩmwe nĩ kũrora ũkona ta wendo watirire. Yes. Tondũ mũndũ ũcio akoragwo akĩũraga mwendwa wake, akarora mwendwa wake, akona mũndũ ũyũ ndamwendete. Yes. Akona mũndũ ũyũ ndarĩ na value nake. Maũndũ marĩa arageria gwĩka na mũndũ ũcio no korwo ndarahota. Yes. Especially maũndũ mamwe macũgagĩrĩrio nĩ ũkona mũndũ ũyũ okorwo nĩ mũthuri rĩ, nĩ arenda andũ angĩ mũno na kũu nja. Yes. Nĩ arakenera andũ angĩ na kũu nja. Nĩ aramatũgĩria, nĩ aramekĩra maũndũ. No nake gũkũ mũciĩ rĩ, mũtumia akona gũtirĩ maũndũ ta macio marekwo. Kana mũtumia akonaga atĩrĩrĩ, mũthuri akonaga mũtumia ũyũ rĩ, ena athuri angĩ na kũu nja rĩ, nĩ akenaga mũno. Ageni moka gũcera rĩ, nĩ arugaga wega mũno. Atua kwaria nao nĩ aragia wega mũno nake. Akoretwo no ko mũtumia akĩmũruma, akĩmwarĩria ũru, agakinya handũ meciria akona atĩrĩrĩ, na mũndũ ũyũ ndanyendete. No rĩu handũ wa gũkinya mũndũ atĩ akoya kahiũ agatheca mũndũ ũyũ rĩ, hau nĩ marakara marĩa makoragwo na ũru mũingĩ ũkoragwo ũkinyĩte thĩinĩ wa ngoro. Atĩ mũndũ akaga kuona ũtheri handũ, rĩu arona nduma. Ũguo Pastor Jane nĩ kuga nĩ kũrĩ marakara mangĩtoria wendo ũrĩa wanonio. Kaingĩ ona harĩa he wendo mũingĩ no hakorwo na marakara maingĩ. Na either way rĩ, njuge marakara mũkaga tondũ he maũndũ ũgũtanyĩte, na maũndũ mau ũgũtanyĩte matinahinga ũrĩa ũgũtanyĩte.
na ho ne ndirikanagia andũ maita maingĩ mũno mũkĩhikania mũtiage kĩndũ kĩmwe ona twĩragwo atĩ mete nda ĩmwe rĩ nĩ mahĩngĩcanaga kũngĩkorwo arĩa moimĩte nda ĩmwe nĩ mekũhĩngĩcana rĩ inyuĩ mũgatũnganire ira na njĩraga andũ hĩndĩ ciothe magĩthiĩ kũhikania kana ona arĩa marahikania ona inyuĩ mũikaranĩtie mũciĩ amba wĩũrie atĩrĩrĩ mũthuri wakwa kana mũtumia wakwa rĩ arakaragio nĩkĩ na gĩthũngũ tũmĩtaga trigger wahota kumenya kĩrĩa kĩmũgakaragia trigger gakinya hau yakinya rĩ ĩgathiĩ ngĩnjie igũrũ then ũrĩhotaga kũikara wĩna mũndũ wĩna thayũ makĩria mwĩroreri wa Kameme TV ĩyo nĩyo ndereti itũ ũtukũ wa ũmũthĩ tũkenyanyie mũtambo nĩ amu tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere tũmenye nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩtũmaga kana gĩgacũngĩrĩria marakara makambata magakĩra wendo ũrĩa ũgucagĩrĩria andũ thĩinĩ wa kĩhiko. Aurenda gwita mwale wa ithe witũ all the way from Meru uria wahotanire nduthi muthenya wa Saturday. My sister tutanjira atiriri ni ukire na ukihurirwo thimu riu guku woiyirite kiguku Nairobi ni icera kana niki njukite kuheo kiheo ngirite kiheo giakwa kia nduthi kai tu indo tutu tungi utaratutambura ga generator gaku wi gaka nima nduthi ugwika atia nayo Kenyans are picking up great brands for a few shillings. Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Life is in constant motion. Everything and everyone is moving. And so is GoTV's unstoppable entertainment. When unlikely paths cross, love blossoms. Even for the most vulnerable. To some, time has proven to be no factor. All that matters is surviving the trials and tribulations. When you act fast, you become invincible to many. We are groundbreaking shows. GoTV. Live it, love it. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. kwĩragwo ndeto njega nĩ ĩrĩa njarie na ndeto njega nĩ ĩrĩa ĩikarĩtwo thĩ na twaugire to nginya andũ marũe na njũgũma to nginya mũikanie ngundi nĩgetha maũndũ magĩre na pastors hĩndĩ ĩrĩa ndĩraroraga ũhoro wa conflict ĩno ya wendo kana emotional conflict ndĩrarorire ndĩrona nĩ ĩrĩ angles nyingĩ mũno na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo angry na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo sad or heart mũndũ mũguraru nena kĩeha no nĩ kũrĩ mũndũ mũrakaru na ndĩrarorire ndĩrona number 1 to nginya we ũrakario nĩ Pastor Jane na to nginya we ũrakarie Pastor Jane kĩndũ kĩa mbere marauga conflict, emotional conflict yumaga family. How does it family
conflict agate na kiko kya mundu Pastor Jane? Gwiciria no njuge atiriri tugeri horo wa angry, yes, tugeri horo wa sad, ona no tugeri horo wa frustrated, yes, no ciothe no andu magaigania na disappointed, yes, icio ciothe no ciugo imwe cina conflict tondu gikiumire handu, yes, no gukwanjia kwa horo wa ango ya family ri yo no tuge ni mundu angry na disappointed tondu mundu ni mugakaru na neraigua hi matanya make matia hingire, yes, na bemwe ni tondu hi andu kuria hikire Kenya bengu emwe na muiretu mwena kuria wahikire ndwetekerirwo na kwina bara nyingi, yes, na hiti watanyite wiretu-ini waku watanyaga ukahika muciĩ wĩna gĩkeno na mĩtheko, ugathi ũgatigwo kũrĩ ũgatuĩka disappointed na no ũtuĩke angry hangĩkinya handũ hi ini megũkũingĩra makĩria raini na mũthuri onake taguo kũngĩtuĩka hi mother-in-law okire gwaku mother-in-law yake yua mother wĩ mũtumia okire gũcera kwanyu gĩcagi kana kwanyu mũciĩ na no ũraiga ũrĩa gũgũikara tondu kwina mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩraganwo nĩ anyina mũtumia na mũtumia andũ aya ona kũrĩ mother-in-law meho mokaga we wĩikaraga ka nyũmba ga karumu kamwe ũgayanĩtie gwaku na mbathia nĩma akomaga gĩtĩ-inĩ hau ũrĩrĩ-inĩ akĩnegena niĩ ndigaciarwo gũkũ gũciaragwo tũhĩ ne hau nĩguo na nĩona kanyũmba nĩ kagayani handũ akĩinũke akĩhang'wo ĩyo nĩ part ya conflict nĩ conflict nene mũno na ingĩigua tondu wa rĩrĩ assuming nĩ nyina wa mũtumia nĩ hinya mũno mũthuri kũmwĩra ũmũthiĩ tondu menyeno no thakame ĩmwe na mũtumia wake na mũtumia angĩkorwo ndaraguokĩrwo atĩ ĩno nĩ ĩrarehe haro mũciĩ-rĩ mũthuri nĩ arenda gũka heo gacai gake ambe etambũrũkie gĩtĩ-inĩ no harĩa etambũrũkagia agakora mother-in-law ĩkĩiga hau onake etambũrũkĩtie ho hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kwĩyo gacai gaku-rĩ onake nĩguo aretie kĩrĩa kĩngĩ habataraga rĩu hau tondũ nĩ ũkuona conflict nene-rĩ ũmwe ecanũre ũrĩa ũrehete maitũ wao kũu ũguo no nginya ũmwe amenye ũrĩa kweheria conflict ĩno tondũ yũkĩire chano yake na mũthuri ndehota. Pastor Jane, Pastor Julius, how do we handle that kind of a situation? Tũkũnyita ũndũ ũyũ atĩ rĩu nĩ mamu wanyu nĩoka kana nĩ mamu wa Pastor Jane nĩguo na kwĩra mami aume ũndũ ũyũ nĩ ma nĩ ũkũrehe conflict gĩiko-inĩ no on the other hand nĩ mũciari reke njuge atĩrĩrĩ kengwĩre thĩinĩ wa kĩhiko-rĩ no mũhaka ũgakorwo wĩharĩrĩirie o ta ũrĩa tuonaga bũrũri o wothe nĩ ũkoragwo na jeshi yao ya kwĩharĩrĩria mbara iria ingĩũka thĩinĩ wa bũrũri ũcio na thĩinĩ wa kĩhiko no mũhaka ũkorwo wĩharĩrĩirie maũndũ mamwe tondũ no moke mekĩke na njue kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ no mũhaka wĩiguĩre mũndũ ũcio tuge mũciari ũcerete na nĩ aregete kũigua kana kwenda kuma ũmũ understand atĩ no aremwo kwĩra mũciari ũcio inuka koguo maita maingĩ tia kũmũroreria mbara tondũ he ũrĩa akũrĩra mũciari ũcio no korwo nĩ athagwo nĩ mũciari ũyũ nĩ okorwo nĩ akomagwo no korwo ndarĩ ahota kũgĩra mũciari ũyũ kaũndũ kamwe na rĩu nĩ akinya gwaku nĩ ũrarora ũguo kona atĩrĩrĩ nĩ aninire wiki ng'ima na mũkomaga ka bed sitter kau gũgũthiĩ atĩa koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kũigua ku understand mwendwa waku mũcoke mustake step ĩngĩ ya kerĩ mwarie ndeto ĩno mwĩcũranie mwĩ hamwe muge atĩrĩrĩ mami nĩ okire gũkũ na nĩ mahe maũndũ mamwe maremire he maũndũ mamwe tũtangĩka thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe gũkũ tũngĩka atĩa tondũ mũngĩaga kũrehe ciongo hamwe mũrĩ erĩ rĩu mũthuri ũyũ nĩ ekwanjĩrĩria kũrũa na mũtumia wake na mamu wanyu mũtimuoera rumu kambe nĩma mũtirimuoera koguo no mũhaka mũikare thĩ wĩ mũthuri na mũtumia ũtarĩ na marakara mũcarie strategy ya ũrĩa mũkũhota ku approach mũtumia ũyũ kana mũthuri ũyũ kũmwĩra rĩu haha-rĩ ũrĩa ũraikara gũkũ mũciĩ gwitũ-rĩ nĩ tũraigua hena challenge tondũ he maũndũ tũtangĩhota gwĩka mũkorwo mwĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe tondu the moment warora agĩkorwo nĩ mũtumia anjĩrĩria kũorota mũtumia wake we nĩwe warehire mamu wanyu we nĩwe ũtamwĩraga rĩu haha-rĩ wahota gũkorwo ũkĩmũikia handũ haritũ mũno wa gatatũ-rĩ no mũhaka ũthikĩrĩrie mũtumia waku akwĩre atĩrĩrĩ mami-rĩ akoragwo ahiana ũũ tondũ we nĩwe ũngĩhota gũtarĩria mũndũ ũcio mamu wanyu nĩwe ũngĩhota gũtarĩria rĩrĩ mũndũ ũyũ waku ũhikĩire-rĩ nĩwe ũngĩhota kũmũtarĩria ũrĩa mamu wanyu atariĩ
koguo we niwe wina responsibility ya kumutariria eventually we nowe ukacaria njira ya kwira mutumia uyu ha hena gathina mami gukuhe maundu maya mararema mutumia uyu kana muthuri uyu uhikagia mundu kana makahikania no ndaiyukitio kuria ndikanarora ango yo ndaiyukitio kuria uguo kire aria matoire mekaga ri ni guikia micare muci ucio na ringi unfortunately kana fortunately muci uyu ukorwo uyu wahikanirio ri ni successful no family ona mungihikania mutari andu wimbu matire suguri gutire no gukorwo wina kanyamu na Pastor Jane ahike gwaku na ndwendetwo kwao micare ikagio hindira mwina kindu nigetha undu ucio ndukare tondu undu ucio ni ureha conflict muno tukuhandwa ate situation ten ngauga atiriri he kindu gitagwo boundaries. Yes. Na aria matahikanite ni wega kahinda gaka wambe mukorwo musetete boundaries niguo tuga uthie counseling niguo hote kuga atiriri wathie kwanyu ri mwambe mukorwo mwagiri na muthuri waku kana mutumia waku uria mugakorwo mugitreat aciari anyu tondu no mugie atiriri muciari angioka gucera guku gwitu ri for example ndari na murimo kana ndari na kawathi ogothe egwikara thiku cigana iyo ni very important gukorwo muiguanite. Number 2, he aciari mokaga thiini wa mucii makanjiria kuheana instructions ditodi na orders na rigio na gicagi ndaikaraga uguo na uguo tiguo ikaraga ndamukiria thabu thaa 4 gwi sausage ciamukira thatu na ilo anarera muiretu wa wira we wina kugithamba weka maziwa na kikombe moto weka hapa niguo na njuge atiriri muciari ni kirathimo no ni wega gukorwo na boundaries cio ati atiriri muciari angigoka guku ri ni thiku cigana egwikara guku angiuka guku ri no ukuhota kumwira 1 2 3 maundu macio ni mevafata muno na angikorwo kuria uhikite ndwendetwo ri ni wega mundu ucio uhikitie akorwo agitariria aciari yao na niho hau no tugaga kindu gitagwo priority ati akorwo amenyete niwe ndacagurire no niwe nyendete na gutigacenjia tondu kiheo gitio giguka ni uria wa mundu ucio uhikitie aciari yake ekumahandu ekumariria. Pastor Jane kaingĩ nĩ nyuo mutigagirwo aciari tondu ithu tuoka ri tutigaga mami kuu na niĩ ngona mami sawa na ngona ndamutiga moko-inĩ mega tukumanage atia from the female side of perception tukumanage atia ati mami nioka kana mundu ni yaragia ukera your partner ni makwari horo wa mama mwanye ni okina ni mwega ni ajiarire muthuri exactly. How do we go about it? Mother in law agioka gwaku ri na bemwe wewe mutumia ri tiga kwanjia gwetha mahetia tondu ngethera mundu othe mahetia no ukuona na ndio gutura na stress. However hakigia no ndu tarahota gukiriria ri wewe muthuri waku ri wewe muthuri njugaga atiriri na bemwe mbothikirio mutumia ku arakwira no tige kurugirira ati he mami ndangika mami ndangiuga tondu ndumu hindiria utari ho kwa gukorwo ati umaga nja mutumia agatuika mundu ungi koguo nikio ndiriga atiriri muthuri ni defend mutumia wake no nake mutumia ndagatuike pete ni kuria atumia pete ati ona thani atigaga hau ndukimioi gwetha haro itari na njira tiga gutuika pete no ningi werwo undu wina mutugo muthuri ri thikiriria no twicira waku na kihoto na ugi uguo ni kuga nigetha tuhote kugiririria conflict emotion conflict no nginya umwe wa partners akarugamirira kihoto na gitio kiorio ungi hau nima no mwaka ha korona kihoto tondu uti hindi ciothe gutire nyumba ingiota kurugama ungikorwo wi mwena umwe hindi ciothe no mwaka ugathikiriria wega na ngwiciria uguo Pastor Jane agweta ni undu wa bata muno ni tutige kuoya tundu tunini ati ni andorire uru akiuma bafu kana ni ndorire arwa irio ciakwa ndiu uria arumirio guo eka kanua he tundu tumwe ukuigno tondu mutumia uyu ri ni mukuru he tundu amenyerire na he tundu utangicenjia koguo he kindu gitagwo ku ignore ukaignore no he maundu maritu tariu angikwira kana akurume no muhaka wire muthuri waku na we wita muthuri thikiriria wega ucoke ucarie kamweke kega tondu ciari no muciari ndungimwariria oro uguo umwire mami ni ndiraigua he no ritu ni hetwo 1 2 3 na ni ndaguthaitha maundu tamayo oguo ri
ni ndirenda kuigua gitana mutumia wakwa yes onake nie kumenya heka undu amenya na nie kuhe gitio kiiko giaku mwiroreri wa Kameme TV tugathi na mbere na ndereti itu njega utuku wa umuthi thi na mbere gutwandikira SMS number ini yorona hau ya Kameme TV ona kana kengei@gmail.com kana kengei live thini wa Facebook ciuria icio ciothe na maundu maria turario muthi maumanite ona ciuria tukarora urito kuria ugwiriire Pastor Jane and Pastor Julius karibuni tena Asante. na he handu na hena case itaramenya no inyui mwitatarani na andu makoragwo thini wa ministry no ya counseling he mutumia ugaga ati ahurirwo ni sister cia muthuri wake ciumite kwa muthuri ikimukora gwake zikaimba nginya ngari kumukora gwake ati ni agiragia maheo bia how do we handle this case tondu tarugo ona kono ni makingore gwakwa ri nona ni ngukora the emotionally hurt niguo case teno ngioka rumetha-ini yanyu ni Kenya ji hakwa nyambe njuge undu cio wa gutuika ni mangihura mutumia wa mundu ri ni mahitetie iguru na thi hau hatire na gitumi goko mekete oguo yes na twethe muri wa ndeto eyo muri wa ndeto ni ni ngicokeria kinya maito wao angikorwe ho tono mwaka makoro makigwa he maundu maragia mucii yes tugire na cukari tugire na njao tigangania hikanike nyambe ndi ucokie kou tondu aya no matunda tuona yes muri umete o mucii niguo maito wao ona kiambe aririo ambe akue mwana otari mwana wake tondu hindiria mukua na rumena agatuma amenwo ri yes ati ona makiuga ni twathie hi na nyuki kumuhura ni oi athie kuhurwo ri ona we ni uhitetie yes namba 3 joke jeri ha muthuri njuge ta muthuri ni kurugama gwaku mucii dikwe kana ni akihugwo kana ndahurio ko muthuri ndakire kuo ri yes agirwo ni guthikinya kuwa defend mutumia wake na igere ngiyuga kiyaga ndakana igue mundu akinyite ku makinya na wewe mutumia ri menya undu umwe andu amatikwendete na ndukagerie kwiyendithia we ikara we atire gitio ni tukuheana no he handu tutagakirana makiria to mwoto gukirana hanini ni ngoigua ruhi Pastor Julius ni kuri andu moga atiriri kuri rumejuga makiuga atiriri macogoire na mutumia wake brother cia mutumia igikoro giuka kumbanira muthuri gwake mucii undu uyu tondu ni uhataga ni urehaga conflict kimeciria nginya kingorori how do we handle such cases sigiuka metha-ini yaku nguga atiriri kana ndu anaigua brother cia mutumia iruite na ainge maneka uguo na nguga atiriri undu wa mbere ri yes kihiko ni kindu gitagwo ni tuge ni kindu ni ta bururi wirugamite wiri ni bururi yes na koguo hindi ria brother kana sister kana muciari waimana kuja kuhura o mundu thiini wa kihiko gikiri ni taru jeshi ya bururi ungiukite kaingira bururi uyu yes hau ni hitia nene muno na angikorwo waneka uguo kana ureciria gwika uguo guthie kurua kwa brother yaku kana kwa sister yaku ri umenye tigana na ndeto eyo no riu yakinya handu ta hau ri ngai imagine giconoko kia muthuri ucio yahuritwo ni brothers yes na ruo rwa muthuri to cio ngaiga mutumia wina wira munene muno na haha ni haria uguthie kuri aciari aku yes umera ni ukumeta mucamanio niguo mahote gwita muthuri waku aikaritie brother ciao cikaritio the ciothe mahote kwirwo ni mahitirie yes tondu aciari mangia kuingira ndeto eno ni haria wiguaga andu ni manjiria kuiganira maundu magrudge miaka na miaka ukaigua ciana cia mwana mundu to uyu ri ni cianjiria kuhitira ciana cia brother iria koguo ri ha ni mutumia uyu athi ari na muciari muciari ete brother ici ciake cikario thi niguo mahote gu apologize uguo mekire otherwise muthuri uyu ri egutura na ruo na he undu angika wone akibanga kwirihiria na hau niho wonaga ruo rwaingira thiini wa micii ona njuragano yes koguo no muhaka undu ucio urorerwo muno na ucaririo kihonia utanathi na mbere itaru kesi no turonire thika muthenya ungi muiretu athiete akoya muthuri wa sister yake yes no sister yake emuoyo no ru sister yake akoya muci ucio wothe wake na sister yake agatuika ni ikionja
andå acio kå rä hä ndä makarona rä u nginya maitho kwa maitho eu maå ndå maya maikaraga atä he maå ndå mamwe ke nguä re matangä coka nomo he maå ndå mamwe tangä coka nomo na njuge atä rä rä na hau nä ho wonaga most likely foundation nä koragwo yanjä irie atä rä rä either må irä tu å yå airä tu aya erä rä magakorwo either magä kora me teenagers kana me colleges rä no ko manatunya na kanda rä u kä å ndå gä kä gakorwo gä tå ire kiitwo gietereire the right time nao muthuri akiona no ko ino ni opportunity njega ngauga atiriri ni wega gucoka na thutha kamenya atiriri foundation yumite ha kana okore no korwo muthuri to uyu ri ni aragia no theri ni aragia no theri riu koguo ri hindi ria ahikia muire tu uyu umwe ri uyu ungi akaiga atiriri ngande no yari yakwa no mwaka thie ndimitunyane kundu kou koguo ha ningi ngaiga atiriri undu uyu no utwirwo ni aciari tondu he maundu mamwe airitu ari matangihota gusolve taru ena ciana sister yake niyo ya muci wake andu aya kuri hindi mangioka mafaciane muci taru Pastor Jane no imagine riu sister yaku oe Pastor Julius God forbid yaki ati ni guke gutwike riu ni muguthiete nginya mbere ya aciari aku nigetha mugisolve kumenyo ekwe yau kana guikara nao ona hindi ndingikinya ati riu ni gutwike ati njikaige gatagati-ini ati ndukwenda uyu nduhonaga uyu mwega ikiuga undu umwe mutumia uria ungikorwo we wa tene angirwa tu ni undu wa ciana ciake tondu ciana ni kumugucia muno ni undu wa thakame however mucio ucio ni kwagia na mbegu njuru no cio ni undu urekika maita maingi bwana kengei ona ukaigua hihi mwiritu akinyire form 4 athi college agathi guikara gwa sister yake akagia mwana wa muthuri mwene muci akagia mwana ni very common ni maundu matuikite common muno no menye hau hagia na kironda gitumaga kiuraga reke njuke kiuraga na hindi ria gakinya i mutumia ahote gukihona ndakahota go trust muthuri uyu ndakahota go trust mutumia uria ni mwarehera maito wanyu cira utahana no tatarire tondu ucio ti cira wagirwo ko giciro ni maito wanyu tondu no thakame no mucoka kuri owe ngiuga atire maundu mangikinya hau ri pio wone uyu oya your sister ri ira ngai ni nda choose kuhona na thie we ndwirira bare no he andu aigani kiko iki ni ndakiwa ni giathira utangikio my sister joke ku imagine mucemanetie thiguku ukamenya kana kana ni ka sister yakwa no baba ni muthuri wakwa neku tondu ni kumagirwo guku kwanyu ni ruo ruingi riu ni yetagwo emotional conflict tondu ni agia biu ati we wikarite thiro na kana gahiu koguo ni ka muthuri waku na ciaku ciana mwithigo guku kwanyu na muthuri waku hau niguo riu ukona kindu ta kiu ri nikirehaga ti conflict ni rumena noigua rumena rwanjia kuingira nyumba rwanja banio na haro no gacoka igua maundu ni macokagiria ati ciana cio ni cikamena ciana cioyo na makamena tata wao no ni mamenya uria gwathie na mbere mithingia miaka na miaka ukaigua rumena ni rwehandire family ikiuga maundu ta mau mangigekika ri njira mundu thiwethe counselor number 2 atia kumenya nima okone thita na your sister muthuri ucio ndungi mwihoka he mwini turuga atiriri nie ndatwikire emotionally hurt ndona uria muthuri wakwa aratritwo kwao to ndari mbia ta ciana ciao icio ingi nima he maundu macio mathiaga thiini wa micii mingi na njugaga ona uria ngiko kiugite thina nduri miri hau ni haria he maundu mangi mokaga ruo ruu ri ru convert rutwike drive ya gucaria kanyamu tondu he maundu mamwe tangiota gucenjia tondu na wathie heragwo atiriri ona kiugo kiake kiuga atiriri mundu muthenu na ndendetwo ona ndari arata koguo uyu ri aramenwo tondu ndari kanyamu ha ni haria ugwikira muthuri waku hinya muhote gucaria kanyamu ndona hindi mugakona ri muona mukiheo gitio ri mukamenya ni undu wa tunyamu karia twinako tondu he maundu mamwe tangiota gucenjia ndungithie gwitetera ugetiriri tuhe igitio tondu tutire kanyamu no ni tumwendete maundu mamwe ni marikiriire koguo ri gia na hinya wa gucaria kindu na muhoe Ngai o ta uria Jabez ahoire ni undu wa ruo akiuga Ngai ngarurira ritwa riri wina mutumia no aigue comfortable guthi muci ucio ona thiguku gwitanitwo nie kuremwo tondu ni arona uria muthuri wake araturitwo na hau ni haria mundu ekaga atiriri ukamenya ati tondu ukorage angi magitina ngia nyama muthuri wake amiria mara
kana ukora muthuri wake no rathambiria agi pro box niguo na mumanirie hamwe Nairobi na niguthiaga uguo ukona mundu araturitwo tari ngombo ya ari angi na njuge muciari ureka uguo mundu menetwo ona nduragio sondere ukunywa niguo uragio crest direct ria nduru ukareherwo ria nduru kana tanga wizi niguo wona muthuri wake agutho stone na niguo tukuga atiriri ona muciari urathikiriria ri ni urahitia hindi ria wagoyokene ciana ni undu wa kiria mena kio yes hoera ciana icio tondu we wita muciari kanwa gaku kena kirathimo wona maina ni muthinu ri muigire moko mwire kirathimo kia Ngai girakorwo nawe kirumania thutha nawe one mwiroreri wa Kameme TV uguo niguo misi akanaga noguo niguo maundu maikaraga na nikio tuya nigetha tuguthondekere mucii thutha wa ndeka nyinyi kana itari coho ni turacokereria haha nigetha tuke tuthie na mbere na ciuriria mututumeire Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550 *4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Fear, panic, anxiety, our lives at risk. The Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Our days changed. Counties, towns, homes, our borders locked down. But not for long. For together, we will reclaim our own. Together, we must unite to fight and protect those we love and those who don't have. This is why we are calling on all corporates and well-wishers to donate to the COVID-19 Kenya Fund so that we can fight this pandemic together. Bega kwa bega, we shall overcome, and together we shall rise. Kwa ajili ya janga hili la COVID-19, Kenya na dunia nzima zimeathirika pakubwa. Kwa sababu hiyo, leo tuko katika eneo bunge la Starehe ambao tumeleta usaidizi kusaidiana dhidi ya vita ya COVID-19. Tumeweza kuleta stesheni za kuosha mikono, tumeleta sanitizers na tumeweza kuleta face masks. Usaidizi ambao tumepeana leo itaweza kusaidia soko 8 na hospitali 4. Wakenya mkumbuke kuosha mikono na sabuni kila mara, kutumia sanitizer, kuvaa barakoa kila wakati unapotoka nyumbani kwako, na muhimu kabisa ukiwa pale nje kumbuka kufanya social distancing. Hivi tu ndio tutasaidia serikali kupigana na janga hili. Kutoka Lotto Foundation tunasema asanti na Mungu abariki Kenya. Mweri wa Kameme TV, thank you so much, karibu sana. Na pastors haha, ciũria iria twĩna cio nĩ nyingĩ mũno, no tũkũgeria gũcokia o nini ũrĩa tũngĩhota. Na he mũtumia ũrauga atĩrĩrĩ haha, niĩ rĩu tiga ũguo mũrauga, mũthuri wakwa akoragwo mũnyarare, eragwo atũre nginya ngũgwitũ, tondũ brother ciakwa nĩ irĩ mbia. Rĩu nĩ kwao. Rĩu hau no kũmũheithia gĩtĩo. Nĩ wanyita? Mũtumia ũyũ no kũheithia mũthuri wake gĩtĩo kwao. No kũrũgama ithenya-inĩ aige aca ndegwatũra ngũ, tũkire tũrĩ ageni. Na wĩte aciari aku kando mege atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa ngona mũkinyaga mũthuri wakwa, nĩ ngũtiga gũka nake gũkũ. Ona niĩ anyararĩtwo atĩ nginya magĩtua gũcoka Nairobi-rĩ. Aya maheagwo iria na kĩbũyũ gĩake rwakagaĩrwo Nairobi, tondũ nĩo mena fridge.
riho no hakinyoka igona gicagi ndikwamba guthie tutikwamba gutwarana nao tondu hena ironda ciramutiga ngoro. However, we mutumia no kuheithia muthuri waku gitio, we ni wo kuhanda uria ukwenda tritwo. Number 2, ndukaragie uhoro wa thina wanyu kuri aciari. Tomamenyete thina wake through we. No ngetindo ukiuga na ndari wira ona ndona cia kugura irio na ndona gaki ni kumwo gitio mucii. Koguo muheithie gitio. Mundu gatiriri ha Pastor Julius. Nie muthuri wakwa otweka na kaundu eraga nyina. Riu mathiete makame na makahuthia ona ingithie ku matiguaga no ritu. Wow. Kejuge atiriri mundu wothe hindi ria wahikania ri. Ni he undu no ingira ngathingi. Na ni wagimara. Mwana no otinde ogitengera ku report ni ndaringwo ni ndagwa ni ndarumwo. Riu hindi ria urathii ukera muciari waku ukatariria ukiiga mutumia kwa hiana na nona. Number 1 ni wethukiria we mwenyewe tondu mwe kindu kimwe. Na njuge tiriri thiini wa meciria ma mamu wanyu ri ndakona mbica njega ona ungi kungiagira aroraga mutumia waku na maitho maria ma ndetwere wa muhete. Na ni gwithukirira othe kuria mucii tondu hindi ciothe urithiaga mutumia waku arakara uria aratritwo kwanyu maundu macio megukora mucii waku. Koguo ndurikorwo na gikeno. Njuga atiriri maundu manyu ma mucii tia guthie kwira muciari. Tondu ona hindi o niwekira ona muciari meciria mangi ataima namo. Na niwe ubatire gukorwo ugikua we uhiana ambassador. Oria ngugaga mucii ni ta bururi. Hindi ria we watwara ndeto kwa muciari waku ri ta guthie bururi ungi we ambassador ukaiga atiriri bururi witu ri minister wa uria undeithagia ri mukigu muno. Riu ona bururi waku ni waga gitio. Koguo ndugecie ni hena gitio ureyakira ni kunyihia. Hi pastors, thank you ni mundu twaraga wega ni mwacokerio ngatho Thank you. Nie twendeirio Bronti ni baba wa mutumia. Twaikarakara tukienda gwaka agicoka agitucokeria mbia na akienderia mundu ungi goro ngimumena ndie ndathi kwao. Reke njuge ni akihetirie mbia. Na acokerie mbia. Ni akihetirie ni gukimwika uguo no gwiciria hau arutire ta mu biashara. Na no ingikwira we mundu thuri atiriri indo cia kwa mwire tutigana nacio ni mukuhingisha. No tondu ha Pastor Jane hagura ni tuki biashara ri ungicoka ucokeria atia mundu uyu ciana ciake gatari interest maica-ini make kana tugete gathuri kausi ka greedy. Reke njuge nekiraga no ni amucokeirie mbeca iria manjitie nacio. Nwe ahetirie ni guthi kwenderia mundu ungi tondu wagorire kiuha ni ndongia 50 kana 30. Agitaga mabata make ma mbeca handu ha relationship yake na ciana ciake. Ikiuga wamenya uguo tiga kumumena he maundu ukuhera muthuri uyu utigane nake na reke ithengio tohimu ngiagura na broti ino ikamurehera thina na muthuri o future. Pastor Julius au ni rona kihoto we wenderie ciana na muiguana na mwandikanire na ni wendagia ni mani wendagia acokerie ciana mbia enderie mundu ungi. Njuge oguo ni ekire wega gucokia mbia no ndekire wega kumarugia broti iyo tondu ucio ni ru he maundu mamwe mokaga ukaigua ni mani waigua ruo thiini wa ngoro no at the same time he maundu mamwe mundu amenyaga tene tondu muthuri to ni kuonania atiriri no amugaire mugunda akamutunya. Koguo he undu Ngai akuhingura maitho wamenya mundu uyu na tondu muthuri uyo ndegutura ati hau utinde umukuite ngorori we ni wokuigua ruo ona no ko aikaraga ogwa konekire undu mwega muno. Koguo eheria meciria hau caria mbeca uthii ugure kamugunda na muthenya umwe ukamutwarira kanyamu. Pastor Smuriega nie twahikanire na muiritu ni tondu wa kwendana. Ndiamenyete status ya kwao gicoka ngikora ni mari mbia na ni mari igweta. Hindi ya ciari ao mokire kuona kuria muiritu wao arahika moka mamwirire andige muiritu akirega riu ni twaremirwo nginya ni guthi gucera ku. Ni gukurema tondu wa riri nima ni waigua muciari ahingura kanua igatiri tigana mundu uyu ni uria ahiana no menya he
he maundu tangĩhota gũcenjia. Yes. Tondũ ko aukire aige mũndũ ekũgũrũ kũraihu mũno rĩ, he maundu tangĩcenjia. Kũgũrũ kwa namba 50. Ndũngĩrengwo kũgũrũ. No rĩu rĩ amũkora nĩ ũndũ we wĩna thĩna na thĩna wĩragwo ndũrĩ mĩri. Yes. Na hau niho mũndũ arutaga wĩra ũga proof point atĩrĩrĩ Ngai nĩarathimanaga na wakinya hau rĩ handũ ha gũkua maraka tondũ kengwĩre maraka mekaga atĩa mahingagĩra mũndũ irathimo iria ingĩũka. Tondũ hĩndĩ ciothe ũrakua andũ arĩa ũkaga kuona opportunity iria iroka na iria ingĩtũma wambarare. Koguo rĩ nguga atĩrĩrĩ rora ngoro yaku ohera aciari aya tondũ nĩ ta ũrĩa Jesũ oigire atĩ andũ aya matiũĩ ũrĩa mareka. Kĩrathimo rĩ carania nakĩo. Ona ũngĩhota kũgĩa ga shopping ũkamatwarĩra rĩ mũthenya ũmwe ũgathiĩ ũpark ngari njega mũno hau wake kanyũmba kega piũ ũkona wanjĩra kũheo gĩtĩo mohere. Pastor Jane mutumia akwa ngĩka atĩa anine nda na atige gũtunguha amenetwo gwitũ nĩ ũndũ ũguo. Da nyambe njuge atĩrĩrĩ anine nda mũndũ ũkorwo ena nda rĩ mutumia wake na mũthuri wake nĩ mahanaine makĩinũka utambi erĩ. All right, niko mahedi ndĩmateithie na detox. Nĩteithagia kũnina nda. Especially maguta ma nda. Na agakĩhũthahũtha mwĩrĩ. Hau nĩ ingĩmateithia na no ingĩenda tũikare thĩ twarie nao. Nĩguo ndĩmere mwĩrĩ ũtiguo ũgadetermine kwendwo kwao. Andũ acio maramamena nĩ ũndũ ũrĩa mũhana rĩ. Ti andũ makinyĩtie wendo harĩa wagĩrĩire wa family. Tondũ kuona andũ nĩ atungu nĩ maimirie ndono wa mamena ũkaiga arĩire irio ciothe cia my brother. No nĩguo kwĩragwo andũ nĩ matigwo no tondũ nĩ yumaga nĩ indo nyingĩ. Ĩmwe nĩ hormonal imbalance. Rĩmwe nĩ ũka nĩ ũndũ wa indo nyingĩ mũno. However, mahũre thimũ nĩ ngũmateithia na twarie nao. Hi pastors. Ithuĩ twarathimirwo mũthuri wakwa akĩgũra karori akuaga waru. No kaingĩ akoragwo nja na ndamũria kũrĩa araraga anjĩraga araraga nyũmba. No ndĩracokire kũmenya na gũtuĩria athiĩ wĩra akomaga kwa my cousins ũrĩa moyanire. Wow. Nĩ njuge atĩrĩrĩ at the end of the day rĩ mũthuri waku nĩ kĩhiko orĩire na agathũkia kĩhiko kĩu na hau nĩ harĩa wĩta mũtumia ũkũrora ũtue itua tondũ ũrore kana future wĩna future wa kĩhiko gĩkĩ tondũ angĩkorwo mũthuri no akinye hau na cousin ciaku rĩ no imagine gĩcono kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na cousin ciaku magakorwo makonaga wĩ mũtumia useless no mwake kĩhiko angĩenda tondũ angĩkorwo ndegũtua cira atĩ acoke thĩinĩ wa mũciĩ waku rĩ kana thĩinĩ wa kĩhiko kĩanyu rĩ bado kĩhiko kĩu gĩtingĩhota kũrũgama no inyuĩ we number one nĩwe determinant ya kana nĩ ũkũhota kuohera mũthuri ũrĩa nake etĩkĩre gũikara thĩ acenjie maũndũ macio na angĩkorwo karori gaka nĩko gakĩrehete mathĩna maya mothe rĩ nĩkĩo wonaga rĩmwe ona ngwĩre ũma Bwana Kĩengei irathimo imwe ikĩehera thĩinĩ wa mũciĩ tondũ angĩkorwo karori gegũka gatuĩka gegũthiĩ gũkomia waru na mũthuri kwa cousin rĩ nĩwona nĩkĩo Ngai rĩmwe kweheria irathimo no kĩu ti ihoya ritũ no ũngĩhota kuohera mũthuri ũrĩa kana mũikare thĩ mũhote gũcaria counselor ũkũhota gwaga kĩhiko kĩanyu no kiagire. Pastors ni ndĩraigua kwĩita nĩkĩ nĩguo ambĩrĩria rĩu pastors ni ndĩraigua kwĩita ndonanirie mũthuri ũrĩa twĩ ndũgũ na mũthuri ũngĩrĩte na mĩaka my mom nĩ mũyang ngĩmonania nĩgetha mamenyane rĩu ndĩracokire kũmenya mũthuri ũcio na mami nĩ marĩ ndũgũ hau nĩ haritũha. Reke njuge atĩrĩrĩ mũirĩtu rĩ mena sponsor nĩ sponsor akĩonia nyina sponsor rĩu sponsor no nĩ sponsor ya nginya nyina no gũtirĩ ũreka wega mũirĩtu nĩ arahũpa nĩ ekũhikio nĩ mũndũ ũyũ nĩ mũthuri wĩna gwake ĩni second sponsor inyuĩ rĩ mũtirĩ mwega nĩ mũici na mũcũthanĩrĩria mũndũ ũyũ rĩ rĩu nĩ sponsor rĩu nginya nyina wa mũirĩtu nĩ mũndũ yang agona na competition reke tũmbe tuge atĩrĩrĩ we namba ĩmwe nĩ ũtuĩkĩte gĩkuũ gwĩ kĩhiko kĩa mũndũ he mũtumia ũraita maithori nĩ ũndũ waku ũrasponsor no kaiga atĩ no kamũtua ngũragĩra nĩ ũratũma mũtumia atuĩke nĩ ararĩra koguo na mau ũrarĩra ona nĩ kĩndũ kĩnyinyi compared however nĩ njũĩ nĩ kũrehe ũru gatagatĩ gaku na mamu wanyu no nĩ wakĩmenya mamu wanyu onake rĩu nĩ wa mũthemba ũrĩkũ ingiuga o inyuĩ rĩrĩ tiganai na sponsor
etekia ngai yakwe muthuri mweherere guka uyu mweherere guka gecoke kwa mutumia wake ni mugamuninira kihiko giake. Thank you very much Pastor Julius. Yes. Riu kesi teno ri riu maminio ya mundu wa mwari sponsor at the end of the day juge atiriri solution ya mbere ni ugumero macokie sponsor kana muiretu akiehere tondu nwe munini tukonyina ni mekuhotana asha ni macokie sponsor no at the same time ni twetekira atiriri maruo muiretu ena ruo ngoro na hau niho tugaga atiriri ni toria ungi wa kwiyethera no ni toria mundu muici angirigwo agithie kuyari no menya ndakiuga ndaraigua ruo tondu ni aringirwo akiya ruo rwiho na njuge atiriri othe mari eriri no mwaka magakinya handu makoherana no uyu no mwaka ohere nyina ni uria ekite na both kuohera guko kwihuthu ni undu wa riri mangitikira othe maroya muthuri utari wao ko in fact nyina ri ni guteithia na teithirie ku expose kiundu giki niguo githire githire koguo uria nguga atiriri itikira kuhera mamu wanyu tondu ni araguteithirie kumenya ati ona muthuri undangimuteithia. Hi pastors. Yes. Nie ndi mutukanire ndageire ciana igiri na muthuri wakwa uria twendaine tutathiete kwao twathie kwao ithe akiuga matihikagia ethaga ithe ni akuire riu njike atia na muthuri hiere na bata nake ni matiganire no baba wa muthuri ni atigire uga kugutikagia ethaga ona kirikana gukinjirigite atiriri ate kirumi gitari na gitumi gutire hende gigaguthumbura akas costless kirumi kiu gitire na gitumi he maundu tuthia mbere ya ngai na ndanoiga uguo maita maingi ndukurega we munjiro we mugaciko we mumbui we mwithaga no ningi wathie mbere ya ngai na mahoya ri ukira ngai theria ritwa riri theria maundu maria mothe moru gikuite no getikira ati we no muhikanie na mumbui mwithaga munjiro na kiko kiu kirugame koguo ingenda kuga atiri mutiguturio ni maundu ma uria wakuire mugwika undu mweru ona ngai araiga reka maundu meru koguo ngituika gutura hau haucio wa tene ri onia muthuri waku pastor muthi muhoe kana muke aikoni maigua hena kirumiri tukihehenje mukienjie kiugo kianyu muri andu athingu. Mwiroreri wa Kameme TV tukwiraga tukirikiriria undu uria mwega onaguo no uri kirikiro gikaruo hanini no nginya tugitikire uria mathaa maitu mahana muthenya wa Saturday tugakorwo oro haha tugithie na mbere na ndereti ino ya kuguraria ngoro ya mundu kuguraria wendo wa mundu kugerera andu kana ki na pastors muthenya wa Saturday ndugakorwo tukirora uhoro wa mathina maya kugerera arata niguo ni tukarora kugerera arata neyo neyo tuguthi tutambiriire nginya tu make sure ni twacokia haria ngoro ite kugurara ningi muthenya wa rucio mwiroreri turio haha thiini wa Kameme TV Kengei live mikwekwe no irathi na mbere muthenya wa rucio. Pastor Jane umuthi ni wendenda wambirire kugira mwiroreri witu uhoro nigetha Pastor Julius nake uga uhoro na yo heane namba cia thimu nigetha andu aya bamenye uria mangimukinyira. Ngai amugathime amweke wega rucio twi kanitha kuria Shelter of Love Church ni Shujaa Mall ku basement. Karibuni sana. Namba ya thimu 0722 699 890 0722 699 890. God bless you. Pastor Julius ndukiugire mwiroreri witu uhoro. Nguga Ngai amurathime muno na nguririkania ati ona wamenwo ni either ni family kuria uhikite kana kuria uhikanitie ndugetikire kwimena tondu Ngai nginya kwendete. Mwiroreri wa Kameme TV o nginyagia muthenya wa rucio Sunday thaigiri haha na muthenya ucio ungi Saturday tuli na Pastor Julius na Pastor Jane tugakwendera utuko mwega na rucio waroka mihango-ini yaku Ngai arokuhe gutherema thie na mbere kwirorera Kameme.